Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ, nakĩo gĩathĩ kĩa ũrĩmi mũkinyanĩru nĩ haha tabarĩra-inĩ ya Kayu Ka Murimi. Ngakũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa, niĩ njĩtagwo Muchiri Hefhem mũrĩmi digital, na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi digital nĩ kuga nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Ũngĩririkana nĩ twanjirie gwakĩra ngũkũ citũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũmenye ngũkũ ici tũgũcitungata atĩa o kuma harĩa njui nini kinya o rĩrĩa igagũkorwo ikĩkũhe umithio. Nĩkĩo mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ mutaalamu wa ũrĩmi. Karibu sana studio-inĩ citũ. Asante sana. Na no twende tũkũmenye marĩtwa, na tukiuga wĩ mutaalamu wa ũrĩmi wa mahiu nĩ kuga tũrenda kuga atĩa? Tukiuga wĩ mutaalamu wa ũrĩmi wa mahiu nĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũrĩa ngũkũ cikaire, ũhoro wa mũrĩre, ũhoro wa mũciarithanio, ũhoro wa ũrĩa ngũkũ ingĩgitĩrwo mĩrimũ-inĩ na maũndũ mothe makoniĩ ũrĩmi. Mwĩroreri wakwa nĩ arenda kũmenya mutaalamu ũyũ etagwo atĩa na akoragwo kũ? Niĩ njĩtagwo Rĩmui wa Njaũ na ngoragwo Limuru na ngoragwo ndĩ animal breeder kana mũciarithania wa nyamũ. Mũthenya wa mũthĩ tũkĩrora ũrĩithia wa ngũkũ, ngũkũ citũ nĩ twakĩire. Nĩ njũĩ nĩ weroreire tabarĩra ĩrĩa twarĩ na mutaalamu ũngĩ haha, tũgĩakĩra ngũkũ na tũgĩakĩra wega. Na rĩu tũrenda kũrehe njui iri nini, o ta ũrĩa tũmenyaga atĩ ũreri wa ngũkũ mũndũ agũraga gacui geka mũthenya ũmwe kana gatakĩrĩtie thikũ nyingĩ. Ta tũtarĩrie nĩkĩ gacui gaka gakoragwo ge kanini ũrĩa, na kana gaka ti kanini mũno tũgĩkarehe tũgĩkaruta harĩa tũrakagũra. Ngũkũ kĩambĩrĩria kĩayo rĩ yarĩ nyamũ ya mũtitũ, koguo gacui ũgĩkarehe nĩ gakoragwo gakĩhota gwĩcarĩria kĩndũ gĩa kũrĩa, gagĩcarĩria kĩndũ gĩa kũnyua, na nĩkĩo gatakoragwo gagĩbundithio mũno ũrĩa gekũhota gwĩka maũndũ. Nĩkĩo wonaga wakarehe, wakaiga hau, wakaigĩra irio, nĩ kahotaga gũthiĩ kwĩmathĩra. Na ũngĩrora ona ngũkũ iria ciakĩigagwo gĩcagi-inĩ cia kienyeji, nĩ wonaga gacui kau gatikoragwo gakĩheo irio, gathiaga na nyina, nyina nĩyo ĩgabundithagia haha nĩho tũkuoya mbembe, haha kĩgunyũ gĩkĩ kĩanora ũguo, kĩu nĩkĩo gĩkũrĩa. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩoya itemi rĩa nyina, nĩ ũrĩa nyina yahuragĩria njui, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhurĩria njui. No nyende tũhurĩrie njui ĩno, na tũkũmĩhurĩria kĩ, na tũkũmĩiga ha, na nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩthingata? Kĩndũ kĩa mbere gwĩka ũtanamba kũrehe njui ĩyo, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩna brooder, nĩ njakĩte brooder yakwa. Na brooder ĩno tũkiuga ũhoro wa brooder tũrauga ũhoro wa kĩ? Brooder nĩ kanyũmba karĩa gakagwo ga kũiga njui, na nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo na ũrugarĩ. Na ũrugarĩ ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũnene mũno kana wĩ mũnini mũno. No kĩndũ kĩa mbere rĩ, ũtanaka brooder rĩ, nyũmba yothe ũrĩa ũrathiĩ kũiga brooder ĩyo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũmĩthambĩtie na ndawa, kĩndũ gĩtagwo disinfection. Ũkamĩthambia, ĩgathira indo iria cingĩrehe, germs iria cingĩrehe mĩrimũ kana bacteria iria cingĩrehe mĩrimũ, cigakorwo cithirĩte. Kwĩragwo kũgirĩrĩria gũkĩra kũhonia. Rĩu tũrakorwo tũkĩgirĩrĩria, nĩ ta mĩrimũ ta ĩrĩkũ tũngĩkorwo tũkĩgitĩra harĩa nĩgetha tũkĩrehe njui ici tũkorwo twĩna ũma atĩ njui ici itiroka mĩrimũ-inĩ? He mũrimũ wĩtagwo omphalitis, tondũ gacui katũrĩkio oro ũguo gatikoragwo kahona mũkonyo wako wega. Koguo disinfect rĩ, mũkonyo ũrĩa rĩ, ũngĩaga kũ disinfect rĩ, nĩ handũ hega, nĩ channel njega mũno ya kũingĩria mĩrimũ, kana harĩa wekĩra irio no channel njega, tondũ ona mũrimũ no ũgĩkĩingĩrĩra kanua kana ingĩre mũkonyo-inĩ kana o handũ hangĩ, kana ona no gatihio na mũrimũ ũcio ũhote kũingĩrĩra hau. Koguo no mũhaka kiugũ gĩkorwo gĩgĩtheru mũno. Kĩndũ gĩa kerĩ, mathaa 48 ũtanarehe njui icio rĩ, wĩite mura, wood shavings. He mura ũkoragwo wĩho ũrĩa wĩitagwo, na ti ũrĩa fine, ũrĩa wa mbaũ wa gĩthĩ-inĩ. He wĩho ũkoragwo hana, ti wa wĩtagwo wa randa, na ti wa... He maranda na he mura. Tũrekĩra maranda. Na maranda mekĩragwo
nĩ tondũ nĩ mahotaga kũ retain heat na nĩ mahotaga nginya gwĩka atĩ kũnyitĩrĩra gĩtagwete gĩko gĩkĩ gĩtigakorwo gĩkĩingĩrĩra. Na he mũrĩmi wathire akĩona agĩkora kwa nyina Kamau gwĩkĩrĩtwo mura na akĩagĩthia akĩoya mura na makonia agĩita. Mũrĩmi ũyũ tamũtare o ũmũthĩ. Mũrĩmi ũyũ ndagĩrĩirwo gũita mura tondũ mura ũhana ta irio iria tũheaga. Koguo rĩrĩa gacui karĩa mura ũcio tondũ nĩ karĩ gĩkinya handũ kahĩtanie kone tarĩ irio. Kone tarĩ irio. Rĩu gathiaga kabroku mara ukabroku mara ugakora tũcui twaku nĩ twambirie gũkua na tũtikaraga. Tondũ arĩmi nĩ marakorwo makĩũrwo nĩ tũgĩtũmĩte investment nene ũkarehe tũcui 100 ũgakora nĩ tũcui 15 twakorwo tũgĩ survive harĩa na no korwo nĩo matũheaga mura matakũmenya. No makorwo magĩtũhe mura na ndingĩenda mũndũ ambe acokere ihĩtia rĩu. Koguo kaba unema utandike maranda ucoke njui igĩũka ndombaga kũiga mĩharatĩ wambaga gũcigĩra gakatoni gatheru hau nĩho irĩagĩra irio ciacio kana gathĩti. Na he mbica tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa tũkona ũigi wa ngũkũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũtheru. Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora ũtheru wa handũ harĩa nĩkĩ hihi tũtakũrora o mĩrimũ ĩno. Ũtheru muno ugitagĩra mĩrimũ. Ũtheru nyingĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho generally nĩgetha gacui kau kahote gũkũra wega na mũbango mwega tondũ o ũrĩa tugire kũgitĩra nĩ kwega, nĩ kwa bata makĩria, nĩ kwa bata makĩria. Aya nĩ twarehe gacui gaka na nĩ tũharĩrĩirie wega biũ na nĩtũrorete maũndũ ma ũtheri naguo kana rugarĩ nĩ tũgwetire. Ũtheri naguo ũrabatarĩkana ũhana atĩa? Ũtheri ũngĩiga thitima kana wakie tawa tondũ gacui gaka nĩ karenda gakarĩaga mathaa 24 kana angĩkorwo nyũmba yaku nĩ ya ibatiri wĩkĩre ibatiri rĩrĩa transparent harĩ igũrũ rĩrĩa rĩonekanaga rĩkarehe ũtheri thĩinĩ tondũ gacui karĩa nĩ karanindi the UV light nĩgetha gakorwo gakĩona vitamin K nĩ karenda gũkorwo gakĩrĩa mũthenya na ũtukũ. Mũno andũ aingĩ arĩa makoragwo makĩrera wega maigaga thikũ 21 ũtheri wa ũtukũ wa nginya ũtukũ. Na rĩu rĩ tondũ ruga tũkahe ũtheri kinya ũtukũ rĩ ithuĩ tũĩ ona ngũkũ iria tũreraga kũrĩa gĩcagi-inĩ atĩ hwaĩ-inĩ ngũkũ ithiaga igakoma na igakomereria tũcui igakorwo igĩtũkome igĩtũhumbĩra ũguo tũtirarĩa. Tũcui tũtũ twitũ tũratũhe irio kinya ũtukũ nĩkĩ? Tũcui tũtũ rĩ tũraheo irio ũtukũ tondũ ona mũthenya rĩ nĩ tũtikĩrĩ na nyina ĩrĩa natwĩra mathaa maya nĩ makũrĩa mathaa maya ti makũrĩa. Rĩu he mathaa makinyaga gacui gaka nĩ gakomire koguo gatirĩ na mũbango mwega na njui ĩno rĩ no ũrenda kũmĩrera ĩkũre ihenya. Nĩ biacara ũrĩa tũrauga haha nĩ wonjoria ndũrakarehaga kagemie, ndũrakarera atĩ kagemie o nyũmba kana kagemie ukiugage kwĩna ngũkũ kana kwĩna kĩ. Ũrenda kũrera ngũkũ yaku ĩkorwo ĩ njega ikorwo igĩcokeria macokerio kĩrĩa uinvestire harĩa ihenya mũno as soon as possible tondũ biashara kilimo biashara nĩyo tũrarora tureka ũrĩmi wĩna umithio ti ũrĩmi wa magemio. Aya nĩ twarora nĩ twarehe njui ici nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ mangĩ ma kũgitĩra mĩrimũ kana o rĩrĩa tũthambĩrie kũrĩa kana twaciharĩrĩria ũndũ ũcio nĩ mũiganu? Aca nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩrora maũndũ mangĩ tatĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka vaccinations. Andũ arĩa maretũrĩkĩria ngũkũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩta ndagĩtarĩ. Na haha vaccination nĩ njũĩ nĩ topic ĩmwe ĩkoragwo ĩ nditũ mũno harĩ arĩmi, nĩ handũ harabatara gĩthomo kĩritũ na nĩkĩo tũkwĩrehire mũthenya wa ũmũthĩ tatwĩre twagĩrĩire nĩ gwĩka vaccination ĩno atĩa na twagĩrĩire nĩ kuoya ihinda rĩigana atĩa kana nĩ wiki o rita rĩmwe kana nĩ mweri rita rĩmwe kana hagĩrĩire nĩ gũthiĩ atĩa? Vaccination nĩ dependaga na mũrimũ ũrĩa ũragitĩra. Ta rĩu andũ arĩa maratũrĩkia ngũkũ ciao rĩ thikũ ya mbere njui ciothe ciarĩkia gũtũrĩkio iria ciuma hau nĩ ciagĩrĩirwo
kũthecwo cindano ĩtagwo Malex na cindano ĩyo yagĩrĩirwo gwĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ ũtarĩ nake tafadhali ndũgathiĩ kuoya macindano harĩa ndũkambie kuoya macindano harĩa tondũ ona complaint ĩyo atĩ wendia handũ ũmĩtware mbere ndĩgũkorwo ĩkĩoywo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire tondũ nĩwe wĩĩkĩire wĩra ũtarĩ waku. Thutha wa thikũ 14 14 na thikũ ya 21 nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka ngumboro vaccination ya ngumboro nĩyo ĩheagwo maĩ-inĩ ũgatukania igekĩrĩrwo maĩ-inĩ na igwĩkĩrĩrwo maĩ-inĩ nĩkĩ igwĩkĩrĩrwo maĩ-inĩ tondũ ĩformulatĩtwo ikirwo maĩ-inĩ ndawa ĩyo ti ya gũtheca na ngoja twambe tukinyie hau twambe na ithuĩ twambe tukunde tũmaĩ twitũ nĩ njũĩ tũtirĩ na vaccination tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na mũrimũ ũcio na nĩgetha tũgĩcokererie nĩ ũkorwo gwĩtwĩra ngũkũ ici tondũ rĩu nĩ cianjia gũtuĩka ngũkũ tũgũcihe irio atĩa na tũgũkorwo tũgĩcimenyerera atĩa nĩgetha irehere mũrĩmi witũ umithio na mwĩroreri wakwa nĩ ngatho nĩ gũkorwo ĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũrĩithia mũkinyanĩru wa ngũkũ na ngũkũ iria tũrarĩithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkũ cia matumbĩ. Tukiaria cia matumbĩ nĩ njũĩ he ngũkũ ikoragwo ikĩrĩa matumbĩ na kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrakũria hihi ngũkũ ciaku nĩ irĩaga matumbĩ ngũkũ ciaku nĩ ikoragwo ikĩrĩa matumbĩ na hihi ingĩambĩrĩria kũrĩa matumbĩ we wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Kĩũria gĩkĩ nĩ njũĩ tokorwo wĩna anja yaku ndũmĩra na nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku SMS itũ nĩ 21182 Facebook ti harĩa Kayu Ka Murimi tondũ nĩ tũgũkorwo na ndũmĩrĩri Facebook page ya Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayu Ka Murimi. Twitter #turahũthĩra #itũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrerwo atĩ nĩ #Kayu Ka Murimi. Tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha twarie maingĩ ma ũrĩmi mũkinyanĩru wa ngũkũ. Ndũgathiĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra ya Kayu Ka Murimi tũrarĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ na ngũkũ ici tondũ nĩ cia matumbĩ tũrarĩrĩria nĩ atĩa tũngĩkorwo tũkĩrera ngũkũ citũ igatũhe umithio tondũ ũrĩmi witũ ti ũrĩmi wa magemio nĩ ũrĩmi wa gũkorwo tũkĩonjorithia mĩhuko itũ. Mutaalamu witũ tũkoragĩrĩria ũhoro wa njui citũ nĩ cianjirie gũkũra kũringana na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcihe irio twagĩrĩire nĩ gũcihe irio atĩa kuma o mũthenya wa mbere kinya mũthenya ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tukioya matumbĩ harĩa kana kinya gũtwarithia. Mĩeri ya mbere ĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe chick mash ngũkũ icio kuma hau na gĩkĩro kĩrĩkũ hihi he njui tuge ta rĩu ndĩna njui ta igana njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩcitarĩra atĩa. Gacui kanini rĩ nĩ karĩa gramu 20 which is nĩ gramu tonini mũno ũkĩrora koguo wĩna njui ta igana rĩmwe no cikorwo cikĩrĩa kilo 2 cia irio mũthenya mũgima. Nĩ mũthenya tũraria ũhoro wa mũthenya tũraria ũhoro wa mũthenya mũgima no ũgĩthiĩ ũguo rĩ nĩ ũgũkora atĩ nĩ cirathiĩ cikĩongerereka tondũ ngũkũ ĩyo nĩ gũkũra ĩrakũra igikinya grower ri ni guko ekiria gramu na kiuga grower ri nita kuga gacui kanjagia haga gakinya ha grower yanjagia haga gakinya chick mash ri chick gacui karia getagwo chick kambagia mweri kuma thiko ya mbere nginya mweri wa keri uthire kana thiko ya 60 yathira iyo niyo itagwo chick kuma hau mweri wa keri nginya mweri wa 18 that is the 18th week wiki ya 18 iyo nayo itagwo grower na hau neho wabagia kuhe growers mash na ngukuya kiambiriria kuria grower ri ikoragwo ikiria gramu 50 na no twende kumenya niki giki ki haha he irio ici cia njui gitari irio-ini ici cia kireka niki kiongererwo ka niki utiganu we hawa growers na chick mash niki utiganu ni energy ni koragwo ikinyi mwena wa tuchikire ni kuri protein nyingi tondu kashui kau ni karendekana kahote ku build mwire wako no ugithie mwena uria wa grower ri energy nayo ikongererwo tondu njui iyo riu ni hindi yambia kuneneha
nayo protein ikanyihanyihio hanini. Riu tutirenda inenehie mwiri, turenda ikorwo ikiingihia rugari mwiri na ikorwo ikineneha. Okay, na njui ino tondu turamihe ni turakorwo tukimihe irio ici na ona tutaritie ni ndirona ndumiriri ni cianjie kuingira ati nguku ciake ni iriaga. He mundu ureita Ben Ezimaman arauga ena nguku 100 no ni ikoragwo ikiria matumbi make. Tutanjitie kumenya tuguciika atia nguku iriaga matumbi niki? Nguku iriaga matumbi kindu kimwe agikorwo haria wikirite boxi ciaku cia kurekia hena utheri uraingira nisi kwenda kumenya niki giki kiracaina cigambia gukanyakanya. Kindu gia keri nguku ciaku ciahota gukorwo ciagite mineral itagwo calcium. Koguo abe arore o mihere yake ya irio, tondu he mwiroreri ungi witu araita Wairimu wa Kayole aranjira nie nguku ciakwa ndicitinagia mikanye nigetha itige kuria matumbi. Tukirora o ni kugirireria kana ni already ni etikirite ate nguku ciake he kindu iraga nikio irare? Ni etikirite no tondu ni atinitie nguku mikanye riria huti itumbĩ riu ri ndihotaga gukorwo ikiriuraga. Koguo we ni agitirite no ni agirirwo gukorwo akigura irio ciina calcium kana agagithii agakigura calcium agagikira irio-ini ciake no ndagagikire nyingi agikire no akiurie hau agrovet-ini gwikira ndina ngunia ino ya kilo 70 gwikira na nikio twina ataramu tawe magoka makahe arimi umenyo uyu magakorwo arimi magakorwo na makimenya makinya maria magirire ni gukorwo makioya. Aya turore tugukinyite ha growers ho tuguciheagira tugucoka tuhe irio iriku na niki tugukorwo tukihe irio icio ingi? Growers ici ri ciheagwo nyamu itagwo growers mash no ukihe ukwambiriria na kilo 60 gramu 60 na he handu cigukinya ukore ni ciakinyia 100 ria 20 hindi yo ni riria cirakinyia wiki ya 18. Wiki ya 18 riu hau kuga riu nguku ino hakuhi kwambia kurekia. Na riria wona matumbi ni mambia kurekio ri wiki ya 18 nginya 20 na inya hau niho matumbi mambagia kurekerio na haha niho wambagia ugatukania ikonia riria ria grower nuthu na ikonia riri ringi ria layers nuthu. Ni ndurenda a ration change kwi nguku iria kuma ate kiria uramiheaga na giki kingi ukukorwo kimihe nigetha ndukamirehere kindu kigeni o rimwe na niki twikaga uguo nigetha adapt ndui ona we ungigicenjeria irio ni gucenjeria o rimwe ndubatairie gucenjeria irio o rimwe ufata ucenjagiria gradually kahora alafu igoke menyerete. Na haria kiaga kiria tucigite ni maundu mariku twagirire ni gukorwo tukihaririria nigetha tukorwo tukihaririria nguku iria itu gukorwo ikirekia tondu riu ni kiumire he njui igwiciria o uria turamirehaga njui-ini o uria turamiheaga mai ni turona ona ni turacenjia mihere ya irio. Ni maundu mariku mangi twagirire ni gukorwo tugicenjia haria? Kindu kia mbere ni mwagirirwo gukorwo ugicenjia nginya miharati tondu tumiharati turi urakiheagira njui tituo tutu urahera nguku ino ni wagirirwo gukorwo riu kiugo ni kinenehire ni uretire brood area tondu riu nguku ino ni irakienda space ya gugithianga. Na he murimi uradumira kiuria aretwo Christine gwiciria atumia ni metikirite kuingirira urimi wa nguku twika ni kuo wira wi muhuthu kana ni kuo wina mbia nyingi. Arauga Christine Ekino arauga nguku ciakwa ni irwaraga muno ni ngoraga igicunga. Murimu uyu wa gucunga kwa nguku ni toro kana ni kicaingihia toro muingi uguo? Okay, agikorwo ni koragwo igicunga ri kindu ingimwa advice tondu murimu ndumenyekanaga na kurora uguo ni ugatwara nguku iyo rabu kana ugatwara agrovet-ini mundu ungihota kumirora wega wina utaalamu ucio tondu hatire mundu ungiuka na kaingi tukorwo twi marigitari ithuene tuthio ukaigua mundu akikwira ukayekirira nguku ciaku firifiri ekirira nguku ciaku kiruma aroka aramirora akamithondeka agakorwo agikuragira nguku we otagwiciragia ni guguthondekera. Uguo he bata gukorwo ukioya o uria woyaga ikinya ati mwana arwara ndurathi oguo guthukite kugira dawa niguo ukorwo ukioria
mutaalamu nĩ atĩa ngwĩka ngũkũ yakwa nĩ rwarire haha na haha no kimenye atiriri iyo nĩ investment ngũkũ iyo ngĩmĩnyita ũmũthĩ ũngĩmĩendia 500 koguo rĩrĩa wambia kũnema biribiri ũkanekĩrũma wakorwo gĩkatia wakorwo ũgĩthũkia wĩra waku nĩ wĩra waku nĩ wĩra waku ũramomora na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmomora wĩra waku koguo na gũtwarĩra mũndũ ũrĩa rĩ ona kũrĩhie 300 rĩ kana kũne ndawa rĩ agũthondekera harĩ ũrĩ na agũthondekera ũrĩa biacara yaku wega na ngona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ irathiĩ na mbere arĩmi mena ciũria nyingĩ cia ngũkũ na nĩ njũĩ tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno nĩ ũkũmera kũrĩa mangĩ wĩkuona no rĩu ngũkũ itũ nĩ yanjia kũrekia ĩkũrekia ihinda rĩigana atĩa kana nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha mũrekeria wa matumbĩ tondũ ngwĩciria rĩrĩa twetĩkĩrire kũrĩithia ngũkũ nĩ matumbĩ tũrenda makorwo me maingĩ na matumbĩ manene twĩke atĩa nĩgetha ĩtũhe matumbĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na ĩtũhe kũringana na ũrĩa tũrenda itumbĩ rĩrĩa rĩakoretwo rĩagĩrĩire gũkorwo rĩho rĩkoragwo gramu 55 na nginya gramu 60 nĩgetha ũkinyerie gĩkinyĩro kĩu rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe ngũkũ ciaku irio wega kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere maĩ at all times nĩ magĩrĩirwo gũkorwo meho na ũkaiga ngũkũ ciaku handũ hena thayũ ti handũ barabara-inĩ atĩ yaigua kĩndũ gĩkĩhĩtũka nĩ ciambirie kũra handũ hena environment njega ya ũrĩithia wa ngũkũ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njega mũno kiugo gĩaku gĩa mũico tondũ ndĩrona mathaa matũtengeretie gũtũtengeria na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ona twarĩkia tabarĩra ya ũmũthĩ kiugo kĩa mũico he mũrĩmi wa ngũkũ amenye ngũkũ kũrĩithia nĩ biacara na nĩ biacara ĩngĩkũruta harĩ ũrĩ no coke ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ koguo o mũndũ amenyerere ngũkũ ciake wega na oye wĩra wake wĩta wĩra ũrĩa ũngĩ ũrutagwo wabici-inĩ kana kũrĩa kũngĩ ũkĩrutagwo na kĩndũ kĩngĩ gũcokeria na gĩkũhe mũtu nĩ ciugo cia bata mũno na mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ onawe nĩ wagunĩka wĩ mũrĩithia wa ngũkũ kana hihi nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria gũkorwo ũkĩrĩithia ngũkũ nĩ onani mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩkia kũmenya maũndũ merĩ matatũ marĩa magũkorwo makĩndeithia ũrĩmi-inĩ wakwa wa ngũkũ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgakinya tabarĩra hau ngagũtiga na uge witũ wa Kayũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hihi harĩa nĩ wakorwo ũkĩoya matumbĩ maku na ũngĩenda matumbĩ marĩa makorwo matigathũke na ihenya mekĩre mũkebe-inĩ na ndũgakorwo ũgĩkĩra tũmaĩ ona tũnini ũkunĩke wega maikie fridge-inĩ na nĩ magũikara ihinda rĩa kinya mĩeri mĩingĩ biũ ona mĩeri 6 matarĩ mathũka harĩa no kinya ũkorwo ũkĩmaiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tondũ matumbĩ maitũ to makũiga tu rĩ tũkĩreke tũrĩme ũrĩmi kana tũrĩithie ngũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra mũhuko tabarĩra nĩ Kayu Ka Murimi harĩa tũgacagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩramata kĩrĩa twĩ nakĩo njĩtagwo Muchiri Hefhem mũrĩmi digital okinyagia mũthenya wa rũciũ tũcemanie haha nĩgetha tũrunge maingĩ megiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru na ũrĩmi mwagĩrĩru mbũtũ ya mohoro no ũkĩũĩ kwĩharĩrĩirie nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkũreherera marĩa matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ndũgathiĩ haraya ngakwendera ũtukũ mũrathime.